akuniachilianga akashika hiyo mapupu na kratas ya nylon. Sasa alishika na kratas ya nylon akanipea kwa mdomo. Onokwa. Gathashe mwanya mwereri wa Kurudia TV gakunyitoge ni mudhenya wa umuthi. Ni jitaguo Jojo kama kijana ya udaku thini wa Mount Kenya region. Gakunyita ogeni makelia guku kwa Kurudia TV. Agikodo subscribe ite. Lidika na ukologi subscribe thini wa Facebook. Kurudia TV, TikTok, Kurudia TV, Thread, Kurudia TV. Na mudhenya wa umuthi. Dina rugano ruwa mwanya makelia ruwa family no rakio na haa. Dira koliruo damo na haa thini wa social media. Mekirite bana ino haa. Tuko tukemunya hihi ule makiandikite bana ini no bere daya de manyite ogeni matoge hithi magitwire magita gwatia na kuri hihi makiumite uhoro wanyu wega fio kama ni toma kwa jista gojeno abui kuma gatondo nake uyu mwikarindi nake hanu ni mwiretu wakwa etagwo duso wairimo kuma gatondo gitumi kitu twakoro tukimita muthenya wa umuthi ni ndu wa nyamu ino mwandikite ha hoguo na no tudo tutaririe tiriri niki gwathire na mbere to ndienda gukoro hihi ngira mwirora likira giathire na mbere ndienda ututaririe kwa ikinya kwa ikinya rugano rono twandikite ha hai ni rwa mwiritu yo wakwa heiro maini mudo kuma itura ria gwitu isaveri na kuma hede wa heyori maisha make ni mahanire ta mathuka agicoka na thutha na githomo ti maundu mageka ku mucie matari mega ringi ni mire mucie ni athire na ru agacoka agaru mami akahorero thimo agagicoka mucie no tutaririe uri niki kwathire na mbere niko gukinya hau chikwa tumeenda kucheza kwa kina Bishmark. Sasa tulikuwa tumeenda kucheza tukaitanga tukiwa watatu, mimi msichana mwingine hapa kazini yangu na mwingine. Sasa akatuulizanga ni nani hapa, sisi tukamwambia sisi hatujangi. Akatuambia anga tuchukue hiyo mafi tupelekee wazazi wetu. Mimi nikasema mimi sio mimi ni pupu sitachukua. Akatuambia kama hatuchukua sijui nini atatufanyia hapa sikumbuki. Akatuambia anga tuchukue na mkono. Akachukua anga akapea anga wakina Shalini mkono apelekea wazazi wao. So mimi sasa nilipea nikaiacha hapo. Sasa mimi nikisema acha niende home nikatoe uniform. Akakujanga akanikuta sasa nikaenda home akanishika. Akanishika nikamwambia niachilie, akuniachilia anga. Akashika hiyo mapupu na kratas ya nylon. Sasa alishika na kratas ya nylon akanipea kwa mdomo. Mimi nikaitema. Sasa hapa ni tulienda na nini? Ikati atakupata justice. So tutaririe wega rugano ru wega fiyo fiyo. Uko kinya mudu ni ako ya na kwera mwana oemai. Ariere. Niki gwathire na mbere. Siana si mirite thukuru. Agituma mwana wake amete rumoke mathake. Ruu rere ya mathire ri mathi guthaka ri ruu mathie ri akimeta akimoria no ramire hau ciana sikiuga sitiowe ruu uyu ri aya angi makirwo marogote matwarire aciari ao ruu uyu mwana ri akirega kuoya riria aregire kuoya ri amunyitire akioya maimu na karatathi akiambi kumuhe na kanua riria ruu mwana ahotire kuura ri akirica akiura agithie mucii riria mami onire mwana ri ahana mai moko kanua mami akioya mwana akimuthambia magithiga tondu forithi mathi forithi ri nimathitangire na ciira ugithie na mbere no hagikinya handu ciira ugiteanirio tondu ruu mami matiari na mbia cia kuhota kurugamia ciira ruu magithie ngina wasifo ciira ugithie ngina redio-ini ya Kameme mwana riu kumania na hau gutirundu moire ikinya ria mwana
No korohi ikota hiki ya gutuma mahemwana ithi mahemwana maithe ni gucio ni mukoro mwana nacio kana mukoro gona cio kana kuri ndo hihi mukoro gona gona family ona tutire oru nao ona turiara tamuno nao ni dia menyire ni kigi atumire ke mwana waku oguo tondu riria mami mathira kuna sister yako ari makimoria ni kigi atumeke mwana oguo I akiuga atirire ni moyo ona mai ni orogi runona ru mami mamu asokiria mami oguo nona mami maki inuka mami ri wakire mwoni kumuria ndungi rukumania na hau ri matolete medu sito na kuma hedi yo ri ni maundu mari ku mwana ya kuretwa kigerera kuma na station ya gukoro ni ari ri mai mwana yo ni akoragwo na stress nyingi muno tondu ona sukuru ni akoragwo na ihinda iritu muno ni guthekererwo ni ciana iria ingi no ngimwira omiririe mwana uyu ni athinagio ni nda mwana uyu ni akoragwo na ansasi ni akoragwo na maundu maingi muno behavior ciake nginya ukona mwana uyu ukarigagwo ni kii mamwikire na tigwa hanaga Wow, na ni ugereti hii ukoro, ni mtu walete thivitari, ni ugereti hii ukoro ugeza hii mudo ukoro ugimuta lata ala. Ni wakoro, aliganiru ni maudu male hii ya kigere hile, kana dagitari, maugua kate. Okay, ato walo thivitari hile, dagitari runo na aigire lwe na ansase lukumani ya hideo hile. Yes, ni gera gia kumutu walahu ya antisi ya kwa, so gamu ina mwale liye, no dosio, ni umutu uraga muno. Aririkana ndu ucio haya ruri ndiro ni mwikirite bana ino hara TikTok na Facebook na neno nyende iyo koro kimenyita wega no tariri horo igi bana ino ugo marandikite bana ino ri turandikire tone kana mwana uyu ni aguteithika na turamiandikire thuru kuhitukira Pastor Ben tone nyonaga agiteithia ciana nyingi muno na miturire andu ingi gacenjia Tori ni kio tomo tibi o mwana wakwa. Ni njugu wa uru muno, tero ina mwana wakwa. Kari gwa gwe kartia, na ni kina mwana wakwa jare. Na ni ante de ekiri re bane nore. Mwana kio wa mwire tuu siore. Mwana se mani ina brother yakwa. Aramuria sira wa miaka ikumire kana no ucokio riko. Brother yakwa aramwirire atiriri tondu ndoi ruo rwa mwanari niki arari uguo aroria kana ni mbia turenda turihuo no ni ndireria brother yakwa mire ni ti mbia ndirenda na tiki ndirenda hario ni ndirenda tu o mwana wakwa ateithike tondu ni tawe mwihoko wakwa na ni nyendete muno mwana wakwa Duri, deda ukoro gituira ni uteithio uriku munene urenda na ndege ukoro ni wandikire bayani no kuri Reverend Ben. Ni uteithio uri ingia ndare ni mwana uyu wakwa ateithiriria athi kansori. Agirie kwaririo ni getha at least na agirie nginya guthondekwo ndeo yake to ni muthinagia muno ndana githuri. Icio ni cio imuthinagia muno. Tumenye niki gikoragwo gikiuru nake aya thank you muno mwiroreri wa kuroria TV ungirora wega bana ino ni ngukorwo ngigwikirira haha uguo irandikiirwo mundu gwitwo Reverend Ben na kuria makiandikite ati ni marakihoya uteithio makiria kuri cancer wiku hau wikorwo wi cancer no gwiteithiriria family tukorwo tugikwira namba ciao ni iriku na hihi uria makiandikite haha uguo kana kuringana na rugano rwao mwana uyu urakiona haha ni aheirwo kindu gigwitwo mai na ungikimenya ti undu mwega na hi kuringana na mwiri na mwiri ti kindu kia gukorwo gikira thiini wa kanua gaku kana kanua ka o muru na kuma hindi iyo ri no akorirwo na thiini wa gukorwo ati ni akirwara ulcers na mentally ni undu wa gukorwo hihi akiririkana kiria akirire kandu korwo ni kamu affect nginyagia performances yake na nikio muthenya umuthi family ino ikiri haha gukorwo ikigirika na ikihoya uteithio wa gukorwo ati mangiona mundu ukuhota kumatara mangiona mundu ukuhota gutara mwana uyu akorwo hihi akihoya
akihoreria ngoro yake meciria make kumana na kirehi akireire ngwiciria no agikorwa agiteithikire na makiria mothe no rakiigua akire na tha na thina wada gukimana na gukiheo iko kiu kiuru na kiuru maragikaira mundu gwitwo Reverend Ben na makiria mothe tuna mwihoko ati ne okoro mwana ne okoro agiteithika diwe atiriri rutha ishire situation ya mwana hana ati Station yake dikoragwo njega fio. Ginyegia shukuru? Gina shukuru, mathomo-ini make, ni mathire thi. Ona musi ikaraga thingi ni wakora ni arakarire, ni ahurire ciana ũguo. Maisha make ti mega ona hanini. Na niĩ ndingĩhota kũmũteithia tondũ ona wĩra ũrĩa ndutaga ni wĩra wa nyũmba na ndingĩhota kũmũteithia. Use wa irimu hii ni warandikite ne mwino? So unaweza taka kuambia je Rev? Anisaidie nipate justice yangu. Okay, sawa sawa. Lule, dida muhane na bayadhimu ni ndo wa mundu leo gimu fatana. Kwa 07 08 59 12. Nyabirili 07 08 59 12 95. Thank you muno umwiroreri wa Kuria TV eh nwakiigwa ni rugano rumwe rwa na magigi kuona ati ti undu wa kawaida mundu wathi gukorwo hihi akire kindu tugwite mai na ni mai ma mundu ungi na ti undu wa kawaida makiria no ngoririkanie family ino ikire haha ukorwo makihoya uteithio wa counseling na makiria mothe mwana uyu akorwo agithondekwo kuona kuma arie mai macio ni akoretwo na thina wa ada yake na ukorwo arwaite nginyagia ulcers na performance yake gakorwo ikrukite na ajira nene muno tugukinya muthenya wa muthi ni njitagwo Jojo wa Kamau turumirira kundu guothe Facebook Twitter Thread na ginyagia Instagram na Kuria TV na ũngĩkorwo na rũgano no anini na ithuĩ kwĩtĩkĩra namba ĩyo ĩhau igũrũ itũ ya thimũ na wĩkagwo makĩria nĩ gũkorwo ũteithĩkĩte bye bye.